Kurare gemina ndoyo ituraini ria Gĩcabũrare kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mutumia umwe uria worire miaka 35 mihituku gutari mundu uĩ kuria ari kana kumuigwa gucoka kwao mucii. Mutumia uyu Serina Muthoni ni urehete andu aya othe hamwe na gukengia mothiũ mao thutha wake gucoka mucii kuma mucii wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania kuria athire na agĩgũtua mucii. Na thutha wa guikara makiria ma miaka 35 mutumia uyu ni arohire thabari na gucoka guku bũrũri-inĩ na kumirira ndo itũra-inĩ ria Gĩcabũ uria aratariria. Ndina kibande gia kuria no riu kira kirangwamire ni temporary passport tondu ono korwo wi Mutanzania no ukorwo na temporary passport no ni ndioire ucoke thiuhurwo ki chanjo koguo ndia ikije ntarakia ri ndireriwa kwijira cia panya ri ndiretikira. Muthoni augite athiete Tanzania kuruta biacara na ni ari na mubango wa gwathamiria wira wake guku bũrũri-inĩ indi undu ucio ndwakinyanĩire thutha wake kurwara na gucoka kugia mwana uria atigite Tanzania ari na ciana igiri na undu wa kumakania ni ati kibande giake ni gia bũrũri wa Tanzania. Mwaka wa 1984 niguo mami aumagarire na twari ona matanya ni atigite atwira ni athi guthama na kou tukimweterera ndaigana gucoka. Mwaka wa 1988 ri he marũa atumire na akiuga ni ahikire na ni ageire na mwana na agituma mbica. Family yake na andu aitura mari na gikeno ni undu wa kuona Muthoni undu uria morite thirikari kuhitukira ministry ya ugitiri wa thiini guteithiriria Muthoni kurehe mwari wake uria wi bũrũri-inĩ wa Tanzania na ciana ciake igiri niguo maikarage na nyina guku bũrũri-inĩ. Na ngihoya thirikari to ya Kenya kuhitukira CS urio usikanaga na maundu maya ma immigration ateithie Cecilia nigetha ciana icio ciake aroiga ciere kihoto gikike. Handu-inĩ ha Kameme TV getwo Wangeci wa Ndirangu.